kanitha-inĩ wa Calvary Chosen Center mwena wa Thika maũndũ matikuhanaga ta mũtugo thutha wa memba SACCO ya Ekeza gwikinyia kuo makienda guthikiririo ni mutungatiri David Kariuki Ngari uria niwe mwene SACCO ĩyo na kuria mauma na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mbeca iria maigithĩtie SACCO-inĩ ĩyo na iria makoretwo makienda gucokerio. No mugaru na matanya ma membaya mutungatiri uyu erumire kini ati ndekumahe matu make na thutha wa mitha kurika muhunjia uyu umiraga thutha na gutiga amemba acio mambite kambi hau. Na nikoretwo ndi memba wa Ekeza SACCO kuma 2016 riu kumagia hau nginyagia riu nikoretwo savete pesa nao almost 285,000. Tire twafecana nake tufecanaga na wabici icio ciake kuria agituonire tuthiage na kuria tugithiaga gusave. No riu tworia twiragwo ati mugucokeria mweri ungi mugucokeria mweri ungi taru ni ndetire 2017 January na ndi ndatunga arikia kuhunjia no kuma umire agwa ndakwenda kuona mundu ndakwenda kwaria na mundu ena ihenya muno tugete na thayo tunacokerio bia citu. Amemba acio maugite ati miturire yao riu itwikite ya mitangiko na thengia wao kwirirwo kugetha na njira nene thutha wao kuigithia na SACCO ĩyo. Kahinda-inĩ o kau ni moritie thirikari kuingirira na kumateithĩrĩria gucokerio mbeca ciao. Kungi na kuo mwena wa Kitale etikia kanitha wa PCA Kibomet maugire ciigana na mahinga kanitha kumana na ndũgamano iria koretwo ho gatagati kao na mutungatiri. Kuringana na etikia ya mutungatiri wao Amos Kimau ndakoretwo akimakuruhania mibango-inĩ ya ukuria wa kanitha. Na mimi kwa hiyo miaka nimekaa niko na miaka 65 sijaona mchungaji yote ya kanisa yote ambaye hukataza watu kujenga kanisa la Mungu wakijitolea na mali yao na vitu yao. Tuhitaji wazee wapi ambao wameletwa na wamekuwa imposed kwa kanisa la Kibomet. Tafadhali tunaomba kama kanisa kuu letu liingilie kati ili mjengo wetu uendelee. Do you have any other? Ona gukiria uguo muhunjia uyu ni areganite ati ni gukoretwo na ndũgamano o yothe kanitha-inĩ uyu. Tuko na miji 12 na tunahamisha wazee. Chama kinachoongoza kanisa kikiona ni vyema na kiliona ni vyema wazee wa kanisa wahamishwe ambao wako hapa na hawakuachwa bila wazee wa kanisa. Ona thengia wa mitha gutharario kwa ihinda etikia ni macokire kugia na ihinda ria kugoca ari njiremo ya kuhingia riathani ria muthi wa Thabatu guku makiheana mukana wa kiumia kimwe mutungatiri gukorwo athamitio. No kiuria kinene ni ati mwaria ma no handu-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.